Ndani kabisa. Wangapi wamechukua kura zao? Ziko. Sasa mi nataka tuende door to door. Kama sisi watu wa Central tumekubali ni baba, nyinyi ndio mtatuangusha majameni? Mtatuangusha? Nikiona mdosi wetu nimwambie watu wote wameamua ni baba, P.O. Box State House. P.O. Box? P.O. Box? Ah, amusemi kama mnaitaka hiyo State House. Amsemi kama mnaitaka. Nikisema baba mnasema P.O. Box State House. Baba, P.O. Box. Na mnanionyesha na mkono. Sawa sawa. Baba, P.O. Box. P.O. Box. P.O. Box. Haya, tushike sasa, silaha yetu ni kura, tufanye hivi, si ndio? Sasa hiyo ndio kura yetu, ndio silaha. Sasa tupige bunduki pa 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 pa, pa, si ndio? Hiyo siku tarehe 9 mwezi wa 8 tutaamka mapema. Na mimi nataka kuambia wamama wale wako hapa, hiyo siku hata tutafunga sava mpaka tumalizane na maneno ya baba ako State House, ndio tuangalie wazee wetu. Sawa sawa? Mmekubali vijana? Hiyo siku watu wote wafanye fasting, tufunge sava kwanza, baba afike. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Nataka munitume salamu kwa mlima ili niambie watu wetu mko tayari baba aende State House. Mmenituma na salamu? Na wangapi wanataka niwaletee warembo wetu hapa? Warembo ambao ni wataka tuende Murang'a na wao niwaone. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Thank you very much. Asante sana mheshimiwa. Na tugitigana na cia Azimio tugicokereria borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria mwena wa Maralal thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 27 kũgurario na rithathi. Borithi maugĩte ũici wa mahiũ nĩguo ũrehete ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Mlimani, Samburu ya gatagatĩ. Thibitarĩ-inĩ ya Samburu taũni-inĩ ya Maralal nĩkuo mũndũrũme ũyũ aramũkĩra ũrigitani thutha wa gwĩthara na rithathi ya gĩthũri ekwĩrwa ũici wa mahiũ mamũtharĩkĩra itũũra-inĩ rĩa Milimani. Ona gũkĩrĩ ũguo, ekinaĩ acio matinahota kũiya mahiũ. OCPD wa Samburu ya gatagatĩ Alex Rotich augĩte erĩ harĩ ekwĩrwo atandatũ a ngero ĩno nĩ marethaĩte na mĩcinga mũthemba wa AK47. Bora ambaye ni hii waisi wa ng'ombe mifuko walivamia manyata moja hapa karibu Nazareth moja ambaye iko hapa juu. Akafungua mifuko na akaumiza kijana moja ambaye alikuwa ametoka wakati alisikia iko watu wanafungua mifuko yao ndani ya zinzi ya ng'ombe. Rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ aya matanatabania ngero ta icio gĩcigo-inĩ kĩngĩ, ciĩko iria cikoretwo cikĩhagũra ũgitĩri icigo-inĩ cia arĩithia mahiũ. Saba. Na ile cartridges zile imetumika kule zinakaa kama watu wawili alikuwa na bunduki ya AK, kwa sababu ni inaonekana ile cartridges tulipata ni ya AK na tulipata cartridges 4. Na tulipata cartridges 4. Aikari rĩu morĩtio kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ borithi iria cingĩteithĩrĩria kũhũrana na wĩkinaĩ ta ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Kilifi nĩ kĩambĩte kũgĩa na ũrugarĩ wa kĩũteti gũkinyĩria rĩu gĩkĩgucĩrĩria ateti ana. Gavana Amos Kingi ũrĩa ũrehera thutha wa kũrĩkia matĩna make merĩ ma ũtongoria akĩendekithia kũrigithathwo nĩ wakiri George Kithi ũrĩa ũtanyĩte kũrũgama na kĩama gĩa PAA kĩrĩa agĩtongoragio nĩ Gavana Kingi. Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, spika wa bunge ya Kilifi Jimmy Kahinda na ũrĩa ũrarĩ CES Gideon Mung'aro nĩ amwe a arĩa maramereria gĩturwa gĩkĩ mata. Tumetengeneza sheria nyingi ndani ya bunge la Kilifi, sheria ambazo zinagusia matatizo yote ya wakazi wa Kilifi. Ninaweza nikasema kwamba kwa 99% tumeweza kuwawakilisha wananchi wa Kilifi pale ndani kwa kutengeneza sheria. Na sheria zile kufikia sasa ilikuwa ni matumaini yetu zingekuwa zimetekelezwa, basi pengine tungelikuwa tumepiga hatua zaidi. Mbwembe na hanja, mtu wa Kilifi mwenyewe ukikaa ukimsikiza zile mbwembe na hanja hazimshtui. Yeye mwenyewe amefanya uamuzi, anataka sera za chama ziwe zinaambatana na zile kutatua shida za mtu wa Kilifi na mtu wa Pwani. Bilioni 70 kila miaka 5 hii ambayo tuko nayo. Hiyo ni pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana ambayo ni mipangilio kwamba utaiweka wapi. Katika zile pesa tukupatazo, mahali pakubwa ambacho ni tuziweke kabisa ni kwa elimu, kwa vijana. Andũ ethĩ nĩ marorio magĩe na ũigĩrĩrĩki na makorwo marĩ maitho hĩndĩ ĩrĩa marahũthĩra ng'enda cia ũkinyanĩria nĩguo gwĩthemana na mogwati ma kuhwo na kũingĩrio nĩ mathomo-inĩ ma wĩki naĩ. Nĩ ihoya rĩkĩtio nĩ kamĩtĩ ya kũgĩa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kilifi ũnyitanĩri na anyiti itemi honge-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Itongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Peter Thiong'o, kamĩtĩ ya kũiga ũgitĩri mwena wa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi yugĩte ica ikuhĩ nĩ kũmenyekanĩte atĩ andũ ethĩ aingĩ arĩa marakuruhanio mathomo-inĩ marũrũ ma wĩkinaĩ maramũkĩra mathomo maya kũhetũkĩra nenda cia kĩrĩu. Vijana wawe wanatumia mitandao kwa njia ambayo inawafaidi, pengine kujikimu kibiashara na kimaendeleo, lakini mambo ya kutumia mitandao kwa kuleta ile usalama inakosekana, hiyo tumewambia tafadhali tujaribu kujiepusha nayo. Ayuthi nĩ morĩtio magĩe na ũmenyereri makĩria na methemane na mũtugo wa gũthiĩ kũndũ matoĩ nenda-inĩ, akiuga kũmwe gwakuo nĩkuo kũramerekeria kuhwo mathomo-inĩ marĩa nĩ ũgwati kũrĩ o na mũgarũ na watho. Our young people are being cheated online through identity theft, and a key issue especially for the coastal region is the issue of radicalization, where young people are recruited in the grassroots to join illegal groups. So as we celebrate the Safer Internet Day, we are urging our youth to be keen, work closely with the government agencies to ensure that any information they share online has been verified by the relevant authorities. Ni vyema wakipata information yote ile, maneno yote ile, ni vyema wakuje kwa ofisi za serikali ili waambiwe ni ujumbe wa ukweli ama ni wa uongo. Lakini wasiwe watu wa kupotoshwa na ile wanaona pale. Mambo yote iko kwa internet, sio kusema ni ya ukweli. Atongoria aya arĩa matabanĩtie mathomo kũrĩ andũ ethĩ kuma matũũra-inĩ ma Kilifi, mathomo megiĩ ũhũthĩri mwega wa mĩtambo ya kĩrĩu, nĩ morĩtie ona aciari na arutani maikarage magĩthũrimaga ũrĩa ciana ireka rĩrĩa irahũthĩra mĩtambo ĩno. Tukienda kwa uchaguzi wasitumike vibaya, wasitumike vibaya kwa kutumia mitandao, kwa sababu wanaweza jiweka kwa ile tunasemanga ajiingize kwa hatari na ajipate amevunja sheria na achukuliwe hatua. Ninahimiza sana hasa vijana wenzangu pia ambao hawakuweza kujoin kwa hii digital learning, wa join ili waweze kupata haya mafunzo. Ni muhimu zaidi, maana bila kuwa nje bila. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Jerira wa mwĩkwĩrwo wa ngero ya kũũraga mũthuri wake ũrĩa warĩ mũnini wa cibũ wa Kamugumo gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthiĩ na mbere na gũikara rũmande thutha wa igoti rĩa Kĩrũgũya kũregana na ihoya rĩake rĩa kwenda arekererio na bail. Mũcirithania Richard Mongo athanĩte Wanja athiĩ na mbere na gũikara rũmande nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ mwana wake wa mĩaka 7 akorwo aruta wĩra wake igoti-inĩ. Mwongo akiuga kũrekererio mwĩkwĩrwo kwaya kũhĩngĩca ũthuthuria wa cira ũcio. In the circumstances, I reject the application for bail at this stage, but I leave room for later consideration of another bail application. Further, I direct that the prosecution do make swift efforts to have the evidence of PW1, the accused child, taken in court to ease the emotional burden on both the witness and her mother of any possibilities of getting into proximity with each other. Ultimately, therefore, the application is disallowed for the foregoing reasons. Kambuni ya ũtambia wa thitima ya Ketraco nĩ ũrĩtio gũithĩrania maũndũ megiĩ marĩhi ma bamĩrĩ ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mĩtambo ya gũtambia thitima kũrĩ aikari a Naivasha. Aikari amwe kwaga kũhingĩrio marĩhi mao gũkĩorotwo harĩ gũcangĩrĩra gũcũngwo kwa riboti ciĩgiĩ ũthũkangia wa raini cia ũtambia wa hinya wa thitima kuma Olkaria nginyagia Royongaran. Ngigĩ wa Nyamũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka anyiti itemi kuma honge-inĩ ngũrani cia kũhũrana na ũici wa cuma cia thitima ũrĩa ũtabanĩtio matũũra-inĩ ma Naivasha, kwĩrĩkanĩte ona angĩkorwo ciĩko ici nĩ ihukĩte thutha wa president kũgathĩka watho wa kũnina thũgũrĩ ya cuma ngũrũ, harĩ bata kambuni ya Ketraco gũithĩrania ciĩgiĩ marĩhi kũrĩ bamĩrĩ iria mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ mũtambo ũyũ nĩguo kũhũthĩria rũhonge rwa wathani wĩra wa kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ũici wa cuma ici. We have also told Ketraco here, those would be unwilling partners in fighting this vandalism. They may not be the ones doing it, but they may not report it. So we have talked with them. They have seen that in our next meeting they will bring the wayleave guys. But meanwhile, we have told him that he needs to pick the matter with his team, because that is part of the grievance. They may not be the people that are vandalizing, but they will not tell you even if they saw somebody vandalizing. Aikari arĩa mahutĩtio nĩ mĩtambo ĩno ya gũtambia thitima na matirĩ marĩhwo marĩ ona marũrũ makiuga o matirabinga tabarĩra cia thirikari ĩndĩ matingĩthama matamũkĩrĩte marĩhi ma hathara ona makĩonaga ũgwati ũrĩa meyanĩkĩire. Nĩthiĩte nginya gwa cibũ witũ na ngahoya ihoya rĩu njĩtĩire thirikari ĩnjĩke ũrĩa ĩkwenda. Koguo niĩ kũmbomora nyũmba nĩ ta kũnjikia kũndũ itangĩhota gũcoka tondu haha ndendetie mburoti yakwa nigetha njuke ngure haha nigetha thamirie mutumia wakwa ndimurute kuria Kinangobu kwa heho ona ndakwendete muno nikio ndokire guku. Ta tondu ona ingi ona matierirwo ni atia no guthimwo gwathimirwo na acio mathimaga magithie matiatwirire kana ni turehera kana tutirehera na ni matwi rungu rwa mathitima riu tutimenyaga uria kurathie ona twakira haha tutimenyaga. Ni ndiaheirwo mbeca nigetha njehere haha cuma-inĩ ici na riu ni wikinyite ati no njehere. Ngakimuria atiri thirikari korwo mwaheire mbia ciakwa ri ndingĩkorwo haha macuma-inĩ maya. Kamĩtĩ ya honge ngũrani cia thirikari gũkũ Naivasha iria ciĩhokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima mĩtambo ĩno ya gũtambia thitima ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa komishona Mutua Kisilu ĩkiuga mĩhang'o ya gũcokereria raini ici cia thitima nĩ ĩrĩkĩte. In the last 4 months, Kenya Power says they had lost 32 transformers. So the concern is huge, but we have sat down. We also want to thank the president because of the ban. The cases have gone down of vandalism, but we have come with ways of mitigating that. One of them is doing barazas, engaging the wananchi, then enforcing the presidential ban, and again having a special unit of doing surveillance along the lines so that we do not get back to what happened in Nairobi. Famĩlĩ itanyihĩire 150 kuma gĩcigo kĩa Naivasha nĩcio ciĩyumĩrĩtie na kuga itinetwo marĩhi ma hathara ona gũtuĩka mwaka mũthiru kambuni ya Ketraco kũhĩtũkĩra rũhonge rwayo rwa ũkinyanĩria yaugire arĩa matarĩhĩtwo nĩ arĩa mĩgũnda yao ĩtarĩ na maratathi makinyanĩru ma wĩgwatĩri. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Bengi ya Equity nĩ ĩtambũrĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya gatano gatagatĩ ka bengi iria njega thĩinĩ wa thĩ. Bengi ĩno ĩtambũrĩtwo nĩ rũhonge rwa Ngeretha rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo hamwe na motungata nĩruo rũĩkaine ta BCI. Rũhonge rũrũ rũtambũrĩte Equity nĩ ũndũ wa motungata mayo kũrĩ aigithia gũkũ bũrũri-inĩ na ma nja ya bũrũri atagũthutũkania anene kana anini. Bamĩrĩ 15,000 kuma wodi-inĩ itiganĩte cia Kĩrĩita na Rĩcaũ Bondo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ thirikari nene. Ũkinyanĩri wa tabarĩra ĩno ya Rĩcaũ Karagoinĩ ĩrĩa nĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 200 ĩkũhotithia aikari kũgĩa na maĩ matheru ma kũrĩma na oro hamwe na kũhe mahiũ mao. Mũradi ũyũ nĩ tũhotete kũhe anyui maĩ 2,200. Icio nĩ nyũmba o nyũmba tũgĩtara Na nĩ tũrĩ na mwĩhoko wa kũheana wa kũhe household ta 14,000 makĩria maicio kũringana na mĩberethi ĩrĩa ũthiĩte ũgĩtũheaga na ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũheo. Nĩ tũhotete kũhe itũra rĩothe rĩa mairũ inya maĩ, tũkahe gwa kũng'ũ. Ũngĩrathire gwa kũng'ũ kahinda kararĩ ho, maĩ itha magĩrwo ndemu ici cia gũkũ gwa kũng'ũ, marĩa mangĩ magĩrwo mũgamba ciũra, ona cai wekĩrĩrwo ũngĩtia maĩ ma kũnyua mũkawa no wĩcirie nĩ cai wa koko wareherwo. No hau nĩ tumĩte, Ngai nĩ atũteithĩtie tume gĩkĩro kĩu through your initiative. Project ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ tondũ ĩkuĩte wondi ithatũ. Nĩ tũhotete kũhe kĩrĩita hakuhĩ yothe, tũkahe Rĩca ũbondo, na nĩ tũhete kaĩria kanini ga Central Ward na kũrĩa ũrorete kũrũga rũĩ rwa Kanyagia. Ndĩretĩkia nĩ project ĩrĩ na ũteithio.